mulika munene ucio negetha a Cristiano all the morning nyamwe yago gukore kumulikite kamera ukoingira guku nithio tugaga tutira muthoni tondu nuwoka na tutigo gwitite ri nikio tokaga riu kwenda guhorore wone nuona DJ ule twinake oyo mukolino yes etagwo Sesmo yes mukolino witagwo mo na muhurire wake wa nyimbo wake wa nyimbo hatire gikurino hau muhurire niona ngugiciragia mwena DJJ DJJ ni atutumeire mundu wina roho tari wake tumeire mundu thina roho ta wake riu twina mundu ucio nigetha ni kwendaga wone ndugakije kana nyonagire mitandao-ini urigagwo atiriri who is this man because kameme othe ri na niwe mitongoragia ri ni sweri kwikoragwo na mukurino nginya ya wakuni na niwe ri akona mahoya maria maingi yes ni kwamba wabere kwenda gukwira atiriri kundu guko kwina problem na nda notice problem yake ya gukorwa ati guko ni andu atheri meku It's something that I've noted. In fact, called no, especially mwena wa gugicagura nginya talent. Talent. Yes. Yeah. Hena bias. Biasness. Yes. Tutire mukuri no mwe guku. No andu atheri. Na we ni ukoretwo guku we munene. Amenyo ria gwikana mwanake uyu. Ni umenyo ria gwikana mwanake uyu. Umwethere handu no kone ha waku ni ndugakimwethere na guku itwitu. Ono korwa ri ukagonda rika 15 thina uria ndona ri mukurino uyu ri yes ni nona ngithikiriria njikarite na hau ni ndireciria ni JU DJ tondu riu ri atarakihura mukurino na niho ngwendaga riri tondu riu ri uyu ni ekura njira proper arahura ta mundu ekura njira proper show ya waku ni ri ndikoragwo na aingiraga iyo okay tondu ena talent no ri talent iyo ni kumute tondu umete raini ni yake pio ndari reri-ini kuguru ndi mubange na waku handu tari waku ni oko ni ta Friday Friday rucini kuma aingiraga 11 10 makaingira na mwana kio ona ne njira ni igua guoya guku Friday twakege ukigua guoya Friday muthenya mari wiki no kerageria monora ndakigwe guoya kuma mande kinya Friday ndumwe mundu uyu ni kurora uhoro ucio ni rora hau ni advice jera rora hau tondu wajira mwanake cia njira atiriri baba wao ri baba wao ni ahurukire na ngai ya muige handu hega yaro muhurukire ajira baba wao ri ari mukurino no nyimbo iria ciothe njega cia muthungutho na cia mataro amenyire na baba akoragwo nacio na ndeinaga ari ona kire uyu ni murutwo wa baba wao reke tuge ni kiheo gikwao okiheo yakwenda sekiura magakora na kiremba runa ndingihoria kameme thikiriirie oigweta tondu nigetha riri tondu horo hau randu mari ru ndu ninge ahota gutukania cui-ini ino ya kiria kiratuma ona kiria giatuma ngwite ri ni kuona ndona ta roho wa ngai umite thiini wa mwanake uriku horo cio no ama ni kuona ndona ni hakwa o we ukiona ni ngiona ndona atiriri tondu mundu uyu ni ena kota ngimutwara handu ku practice kuhura nyimbo iratwarana na kiremba giki giake atige kuhura atige gukahumuka homuka riu arathia twebereire riu guku ndona na kai ndirahititie ni ira hindi iria DJJ arahurire thimu yes ajira ni egutuma tondu tugukorwo nake kuria rwaka true tukigura quickmart ni banana yes ndira arajira aturenda gutuma ndira gutuma DJ no ni mukurino
ndamuri arafu mukuri no ucio ine ahomoka atia ehe aranjira ihe we ndukamake ahuraga ciothe neguo no we mukuri no ciothe we mukuri no mwagire outright gotangathite ndubataraga mundu akurio na wa mbere ndakuragie wa dini iriku ona ndakuragie kana wendete Ngai ona nduri undu ungiurio ukonainie riu no horo wa gukorwo ni wendete Ngai ukoragwo tu ni ta Jesu mutharabaini ndukamuria nikiareka muria nikiareka amenya ni gukwira mehia maku riu nake mundu uyu gwa hana ri na nie ni undu wa gukorwo ati ni ndamwenda muno ni muno ni ndamwenda muno no tukuthi na mbere kuhura mathaa maya mangi matigire kana njire mundu ni ekuhura no na akihuraga akuhura tondu okire wira ucio ni ekuruta no ni gwendete atiriri tondu ona ni ndi mwethi wa moyo na ni njui ati ni ngawona ri hatikana giti ati kaundu gaka tu niko gagatuma wage o gaka riu gakareka Ngai amuri atiriri nduri handu hangi no cianda cio ngiahurire ndungietheirwo handu hangi ni ndakimwethera hawaku ni no kono Friday tu Friday mundu yoka aya mukuri no kiaria nani wega nigetha maundu macio tugibange otherwise ni uraruta wira mwega is good oigwete compliment kuma kwi munene iugite oguo riu ukamenya maundu ni mega nona kuma hari uyu mukuri no ngwire nona kuma hari uyu Uhuru ene guku no tirio ndongi koguo au ni tiki tukoroga ginya wa Janet tirio ndongi riu wa Janet riu tigana ku riu ukariri ukagari ukiroko uhetherwa hau hakiroko ugoka mutumia ucio ne korwo ati na ihoru muno ni anjirite oguo muthenya omwe Kamukimbu company ndagakuragwo ni ihoru yes that's good ona korwo no umwe that's good ugayoka na wagiuka ndugakihura icio riu uratuhurira woka hindi o rucini riu ugoka kahura o make sure ni ndaigua icio uri huraga rucini icio no nginya ndu no ukigucie ndakiroko ri mutwe mukuri no mwana ucio wa kwanyu ne mukuri no ngoro ndia gucetie wa rukemi ndoka muno ne mukuri no ngoro tondu riu ni kani ndi mukuri no ngoro haria wa pio yes no ngikire baite ohete exactly riu mwena uyu tuhogereba muhu ithi no toho ndike corona thina ni ukinegera Martin Janet Daudi wa Kirisi ugitumwitaga u Wandaro acha utari kwenda bia gugutarira wathi kwa Wandaro gwika atia eheria wa Rukemi eheria wa Ndaro haya Chege wa Wili ona Chege wa Wili muige kando kidogo gwendete guka riri etagwo atia muindite Obedi jekirira hau igikorwo groove ni ndira ndungu asa kaburi kaburi rehe asante sana asante ni mitambo-ini ya Kameme Kamwe gini getwo Man Simon nina nijitagwo Katatoke Homoka oh yes na ni turenda kwaria uhoro